Kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa ubunge gĩa Kieni gĩkoragwo ũgwati-inĩ wa kuobanirio nĩ ng'aragu na wagi wa maaĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbura nene, aikari marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmekĩrĩra maaĩ. Atumia kuuma gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ mahũthĩirio mũrigo mũritũ kuona nĩ marathiaga makĩria ma kilomita 3.5 kuuma itũũra-inĩ rĩu gwetha maaĩ. Nĩ tũrataga maaĩ kũndũ kũraihu mũno na tukanogaga mũno nĩ tondũ nĩ tuthiaga almost 4 kilometers nĩ ũndũ wa gũtũrehere maaĩ tondũ tũramenya rĩu nĩ tũkũhũna na tũtigũcoka kũhũta ona ng'ombe citũ itigũcoka gũkua na mbũri twarĩithia ona gũkorwo ithuĩ nĩ tweremereirwo rĩu nĩ gũkũra tũrakũra ciana citũ iria tũciarĩte rĩu nĩ ikũhota kũrĩma nĩ tondũ maaĩ nĩ marokire ona nĩ makũhota kũrera ciana ciao. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ augĩte mũbango wa gwaka damu itũũra-inĩ rĩu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia wagi wa maaĩ no ũrathiĩ na mbere. Nĩ kũndũ gũtakoragwo kwĩna maaĩ na tũgakena nĩ ũndũ wa andũ a wendi mwega arĩa mokĩte kauma mabũrũri ma nanja kauma bũrũri wa Amerika na kũrĩa kũngĩ magoka nĩgetha matũteithĩrĩrie nĩgetha tũgĩe na kĩndũ kĩa bata mũno gĩtagwo maaĩ. Tũheaga mbembe nacio tũtikwenda rĩngĩ ithuĩ tũkwenda mbeca icio tũke twenjerwo borehole, mbeca icio tũkwenda twĩkĩrĩrwo mĩberethi, mbeca icio tũkwenda twakĩrwo demu nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria irio citũ cia kũigana cia kũrĩa na tũcoke tũkorwo twĩna irio citũ cia kwendia nĩgetha andũ makorwo mena indo magwĩkĩra mũhuko. Ngiribotera Kameme TV chitagwo Wanjirũ wa Foro.